Mutumia ũrĩa ũhetwo ũigĩrĩrĩki wa kũnyabara ciama cia ũteti gũkũ bũrũri-inĩ na mũrũgamĩrĩre wacio Anne Nderitũ rĩu nĩwe ũikarĩirio rũgĩo-inĩ rwa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance akĩorotwo nĩ gũkindĩra itua rĩa kũhagũra ũtongoria wa tene wa Jubilee na njĩra ĩno cuke. The registrar of political parties, Mrs. Anne Nderitũ, must leave office in view of clear manifestations that she has been co-opted into partisan and illegal schemes by Kenya Kwanza to cripple instead of protecting political parties. Mwandĩkithia wa ciama cia ũteti augĩte atĩ matua ma mũcemanio wa Jubilee ma kiumia gĩkĩ matirĩ na ũritũ wa watho tondũ makindĩrirwo nĩ ajumbe a kĩama thutha wa kanjũ ya wathani kũmahĩtũkia ĩtarĩ na ithabu rĩrĩa rĩagĩrĩire. Itua rĩrĩ rĩkindĩrĩte Wanjirũ wa Chege na kanini kega ta mũtongoria wa kĩama na mwandĩki. No Azimio ĩroiga atĩ marũa ma mwandĩkithia wa ciama cia ũteti marĩa mararathimire itua rĩa kũhagũra ũtongoria wa tene wa Jubilee maronania mandĩkirwo tarĩki 19 ĩndĩ matũmĩirwo Kioni hwaĩ-inĩ wa thaa 1:04 tarĩki 22 kũhĩtũkĩra email, na mwandĩkithia wa ciama cia ũteti aroiga atĩ kwa ihinda rĩa thikũ 3 ndararĩ na ihinda rĩa kũmatwara kũrĩ kĩama kĩa Jubilee. Muthenya ũcio nĩguo kĩgomano kĩrĩa gĩatongoragio nĩ President wa kana Uhuru Kenyatta gĩatabanirio. Falsifying government documents is a criminal offense. And this lady is clearly guilty of criminal offense. She has continued to falsify those documents, and that is what has sustained this unnecessary coup attempt that you see that have become part of our entertainment every day. No mwandĩkithia wa ciama cia ũteti agĩcokia thitango cia Azimio anyitĩrĩire atĩ gũtirĩ mwena aranyita mbaru gĩthagathago-inĩ gĩa ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee na kĩrĩa ekĩte nĩ kũrũmĩrĩra watho gũtuithania ndũgamano ĩno ũndũ ũrĩa nĩ wĩra wake. Nderitũ ongereire atĩ gũtirĩ hĩndĩ wĩra wake ũngĩkenia andũ othe, akiuga atĩ andũ arĩa maramũkĩrĩra kahinda-inĩ gaka nĩo mamũtũgagĩria nĩ itemi rĩake harĩ kũhĩtũkia mawatho ma ciama cia ũteti marĩa matemeire njĩra ũthondeki wa ngwatanĩro ya Azimio mwaka mũhĩtũku, na arĩa mamũkagĩrĩra hĩndĩ ĩyo nĩo me thirikari-inĩ kahinda-inĩ gaka na arĩa rĩu arerwo atĩ nĩo maramwatha ahahũre Jubilee. Anne Nderitũ no longer enjoys the confidence of her clans, who are political parties, and whom by her mandate she's supposed to strengthen, not to weaken as she is doing. Na gũtirĩ igoti tũtarĩthiĩ kũmenyera kĩama kĩa Jubilee. Gũcokeria Ngai ngatho nĩ atĩ hatirĩ ũndũ watho-inĩ tũtekĩte. O ũguo tũtarĩ na inegene, ona mangĩgeria marĩkũ rĩu no magerie kuoya kĩama na hinya, no gũtirĩ hĩndĩ gĩkauma harĩa kĩrĩ. Gũtigithia tharĩkĩra cia kĩama kĩa Jubilee nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maracũngĩrĩirie Azimio yeherere metha ya mĩario ya ũiguano kwa ihinda rĩa thikũ 7, na nyitĩrĩire atĩ ĩno nĩ njama njarie ya gũcokia bũrũri wathani-inĩ wa kĩama kĩmwe, ũndũ ũrĩa atongoria ya meranĩire atĩ matigwĩtĩkĩra ũkinyanĩre. And has given authority to our team in the bipartisan talks to issue a notice of dissolution of the talks in the event that Kenya Kwanza will not publicly accede to the interim measures within 6 days in line with the provisions of the framework agreement. This notice ends on Tuesday next week. Thabarĩ ya kunĩra njara mũkana wa thikũ 7 ũrĩa ũrutĩtwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ĩkĩambĩrĩria, maitho motheru marongoreirio harĩ thirikari kuona kana nĩ kũgũagũa nĩcoke metha-inĩ ya mĩario ya ũiguano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.